Ni hindi ya igongona ria kuhumba arutwo ngoga itiganite cia gikirongorani thukuru-ini wa Good Shepherd Kirugu ya county-ini ya Kirinyaga. Thutha wa arutwo mirongo ena gukorwo megateire tigiti wa guthaka muthako wa chess gikiro-ini gia gibururi. Oo ni thutha wa arutwo aya kuhota aru nao na kuiyukia uhotani munene muthako-ini uyu na uria ugathiririo ni gukorwo uri wa kiguni kinene makiria kuri arutwo. Athukuru meinge ne tonge moria moe chess ta muthako. Ne muthako uteithagia andu nginya uhoro wa madhabu na uhoro wa discipline tono makokoro na discipline na gweciria muno ne muthako wiyukitio ni arutwo agikiro itiganete kuma grade 2 nginyagia grade 7 undu uria ugathiririo na njira nene one iria itathomagira Good Shepherd one iria macukuru mangi imenye ate CBC ena werera aruta mwa ciana ta ici no one si one igikura no ivote kukuria talent iria maratuonia umuthi no mabote kuani their life using the talent iria mambiria gutuonia from this time ataramu wa muthako maugite ati ni muthako gukorwo kihingura meciria ma arutwo na njira nene kuona ati ni unyitaga itemi nene hari gucaria anja kuri murutwo mchezo huu unatusaidia kuwa wabunifu sana yeah. What I mean, you are very able to solve the calculated moves. Leo arutwo aya magitanyogweka wega makiria hindi ya macindano ma gibururi na kuria mateithiriria hari mathomo ma CBC. Toma, wero tu arutwo muthi kana murona umanite na importance kana maciaro mega ma CBC. There is competition from roa kuma twana twa grade 1, 2, 3 nginya class grade 8. Ataramu wa muthako maugite ati ni muthako gukorwo kihingura meciria ma arutwo na njira nene kuona ati ni unyitaga itemi nene hari gucaria anja kuri murutwo. Handu-ini ha Inoro TV iharo-ini njitagwo Boni wa Thukuru.